Katika jina la Kristo, habari zenu? Amarĩtwa ũgwendetwo njĩtagwo Irawasiru. Kwa majina naitwa Bashiro. Rĩtwa rĩa namba plate njĩtagwo Gwa Garuya. Jina utangulizi ni Ikuwa Garuya. Gwitũ nĩ Limuru. Kwetu ni Limuru. O toguo kwa gwetwo kama vile kumetajwa. Niĩ ngoragwo kũu Limuru. Mimi huwa pale Limuru. Na ndikĩrĩ o mũthuri. Na mimi ni mzee. Na ningĩ ndikĩrĩ o mũtungati. Tena mimi ni mtumishi. Nĩkĩo ndagĩtwo haha. Mimi nimeitwa hapa. Gĩtũmi nĩ tondũ kuma mahinda marĩa mũirĩtu ũyũ okire Limuru. Sababu tangu huu mchana alipokuja Limuru. Nita mũirĩtu tondũ no hi wa marika ma ciana ciakwa. Nitamwita msichana kwa sababu ni umri wa watoto wake. Ũguo ndwake kuona hihi ta arathiĩ ũndũ ũrĩa hatagĩrĩire. Usidhani kunaenda vile hakufai. No mũirĩtu wakwa. Huyu ni msichana wangu. Na mwanake ũcio nake mũhikĩtie. Huyo kijana ambaye amemuoa. Tukoragwo nake mwena wa Limuru. Sisi huwa naye pande ya Limuru. Mahinda marĩa okire Limuru. Wakati alipokuja Limuru. Nĩ ithuĩ akorire. Sisi ndio alikuta. Hamwe na mũthuri ũcio wacokia ngatho. Pamoja na huyo mzee ameleta shukrani. O hamwe na MC. Pamoja na mwenye MC. O hamwe na athuri angĩ. Pamoja na wazee wengine. Angĩ manakorwo ho twĩ rũgendo-inĩ rwa ũhonokio. Na wengine ambao wamekuwa hapo katika safari ya wokovu. Magathiĩ kũrĩa twĩriragĩria. Wakaenda mahali tunatamani. Tondũ kuma ũrĩa mũkũrũ. Kwa sababu tangu ule mkongwe nginya ũrĩa mũnini hadi ule mchanga, mũndũ ũĩ ũhoro ũrĩa etĩkĩtie. Yote najua ile neno ameamini. Hena igũrũ tũthiaga. Kuna mbingu ambao si huwa twaenda. Ũguo ũhoro-inĩ wa kwĩrirĩria gũthiĩ igũrũ. Katika hali ya kutamani kwenda mbinguni. Nĩ gũkoragwo na mũndũ mũnini. Kuna mtu mchanga. Tondũ ithuĩ tugaga mũndũ arĩkia kũgimara. Kwa sababu tusema mtu akishaimarika abatithio. Abatizwe. Arĩkia kũbatithio akamenya ũhoro wa ũhonokio. Akishabatizwa ajue katika neno imani. Ũhoro-inĩ ũcio rĩ. Katika hiyo neno. Tũbatithagia ciana. Sisi hatubatizi watoto. Mũndũ akĩrĩkia gũgĩtĩkia. Mtu akishaamini. Nĩ amenyaga igũrũ rĩrĩa arathiĩ. Anajua ile mbingu na nenda. Ũguo kumagia hau. Kutoka hapo mũndũ angĩgĩa ũhoro wa kuona igũrũ. Mtu akiwa na hali ya kuona mbingu ama mahali anaenda. Nĩ tũgĩaga na ũhoro-inĩ ũcio wa kwĩrirĩria. Sisi huwa na hiyo hali ya kutamani. Na mũndũ akĩrirĩria gũthiĩ igũrũ. Na mtu akitamani kwenda mbinguni. Ĩyo nene. Katika hiyo njia kubwa hiyo shauku. Aikaraga mũno. Hakai sana. Thĩinĩ wa mahinda marĩa agĩũkire Limuru rĩ. Wakati dada alipokuja Limuru. Ndikuga no acukĩrwo ũhoro-inĩ wa rũgendo rwa ũhonokio. Ndio katika safari yake ya uzima. Tondũ nĩ atũrĩte arũmĩtie wĩtĩkio. Amekuwa amekaa ukishika imani. Ũrĩa mũndũ agaga ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Mtu wewe katika safari ya uzima. Ona kana ona mathĩna ma rũgendo rwa ũhonokio. Ama pata shida ya safari ya uzima. Ndio monaga mathĩna ma rũgendo rwa ũhonokio. Kuna watu wanapata shida katika safari yake ya imani. Ũcio akaigua no acokire thĩ. Akasikia naweza rejea nyuma. Rĩu nake mũndũ angĩona rĩngĩ mathĩna ma ũhonokio. Mtu akiona shida ya wokovu. Nĩ mũndũ nĩ athiaga akona aca. Ndio huona akaona hapana. Mathĩna tũtũ ndĩrona ngatwa ũhonokio. Hii shida napata za wokovu. Tondũ rũgendo rwĩ mathĩna maingĩ. Kwa sababu safari na shida mingi. Tondũ ona Ayubu no onire thĩna. Hata Ayubu yeye alipata shida. Mathĩna marĩa ithuĩ tuonaga. Natumai zile shida huwa tunapata. Ndionaga ta he mũndũ ũkoragwo akinyanĩirie mathĩna marĩa Ayubu onire. Sidhani kuna yeye amepata kuzidi ile alipata. Mathĩna maingĩ thĩinĩ wa rũgendo rwake rwa ũhonokio. Ayubu alipata shida mingi katika safari yake ya uzima. Tondũ nĩ akinyire ũhoro-inĩ wa indo ciake ikĩninwo. Alifika katika hali ya mali yake kumalizwa. Nĩ akinyire ũhoro-inĩ wa kũnyarirwo oro na mwĩrĩ. Alifika katika hali ya kuteswa hata mwili yake. Na atũrire arũmĩtie ũhonokio. Zaidi alikaa akishika imani. O nginya ithirĩro rĩa ũhoro-inĩ ũcio. Hadi mwisho katika hiyo maneno. Nake mũirĩtu ũyũ no nĩ mũhanania na Ayubu. Hata udana na ona kũngĩkorwo ndangĩkorwo akinyĩte mathĩna-inĩ macio ma Ayubu. Ndio hakupata mingi kama. No thĩinĩ wa mahinda marĩa waigua nĩ arathamĩire kwa nyina wa Njoroge. Lakini wakasikia alihamia kwa mama Njoroge. Ona kana hĩndĩ ararĩ gĩikaro-inĩ gĩake. Hata kata ilikuwa katika kao mũndũ nĩ athiaga akarwara hanini. Mtu enda akagojeka kidogo. Akaigua aca tondũ hihi rĩngĩ na rĩngĩ ndĩ mũndũ mwĩthĩ. Akasikia hapana kwa sababu mimi ni mchanga. Maũndũ ndigarĩtie ma gũikara gũkũ thĩ. Kuna mambo mpakisha kukaa hapo ulimwenguni. Ndaigana kũgĩo nĩ meciria ma mũthemba ũcio. Hakupata fikra za aina hiyo. Na nĩkĩo ona hau ũhoro-inĩ wa rũgano rwake nĩ rwandĩkwo. Hata katika historia yake Biblia aratũrĩte arũmĩtie ũhoro.
amedumu akishika au imani hagie uhoro wa kanitha kana witikio hapo katika hali ya kanisa ama imani. Nĩandĩkĩtwo ũguo atĩ aratũrire arũmĩtie Imeandikwa alikaa dumu tondũ akishika, hĩndĩ ĩrĩa aratũraga ũguo rĩ, kwa sababu alipokuwa ona agĩũka kũrwara rĩ, hata akija ti atĩ aratũrĩte mũrwaru, hakuwa amekaa kwa ugonjwa kwa wakati mrefu, akĩrwaraga ũguo, ameenda akiojeka tu pole tondũ pole, ndwari ĩyo yake ndĩrarĩ ya gũkorwo ĩ ya magerio, kwa sababu ugonjwa wake haikuwa ya majaribio, no ĩrarĩ ya kũmũhurũkia mathĩna, ilikuwa ya kumpumzisha katika tondũ thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa tũkoragwo ithuĩ twĩtĩkĩtie, kwa sababu katika ile imani ndwari citũ nĩ ithatũ. magonjwa yetu ni mara tatu. Ndwari ya magerio, Kwanza ni ya majaribio, ndwari ya kũhũrwo, kuna ambayo ya prepima, ndwari ningĩ ya kũhurũka. tena kuna nyingine ya kumwondoa. Ũguo nĩ tũramenyaga ndwari ĩno tarĩu niĩ hata niĩ ndamenyire, tayari hata mimi ngĩmenya ndwari ĩno rĩu arwara, nikajua ugonjwa hatirĩ ũndũ ũngĩ, ĩno nĩ ya kũhurũka. bila shaka hii ni ya kupumzika. Ũguo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ atĩ ũrĩa andũ moigaga ciathire Kwa ciaikũrũkire, hivyo hakuna kitu kingine watu wanasema hii ama ile nyingine. hatirĩ ũndũ ona tarĩu ũguo nĩ muona gũkũ thĩ, Hata hapa ulimwenguni mũndũ ekũrĩkia kũrwara ndwari ya kũhurũka, mtu akishagojeka ugonjwa wa ona kupumzika, agĩthiĩ kũ tondũ nĩ mahaicagio ndege, hata enda wapi ama wapi, macokagio marĩ ithandũkũ, bado wanaletwa wakiwa tondũ mauti, nĩ ararigirwo kũmenya wega kwa sababu hakujua vyema atĩ ndwari ĩno ndarĩkia kũrwara rĩ, yule ugonjwa ameshagojeka nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. ni aina gani. No ũyũ nĩ arĩrarĩkĩtie kũmenya wega atĩ ndwari ĩrĩa arwara Huyu alikuwa tayari anajua ile ugonjwa ndĩrĩ kĩndũ anaugua, ĩngĩheo, haina kitu inaweza ndĩrĩ pewa, kĩndũ ĩngĩnengererio haina kitu inaweza pewa atĩ nĩ agũtũra gũkũ ili thĩ. aweze kudumu. Ũguo rĩ, Sasa nĩ ahurũkĩte wega, amepumzika vyema arũmĩtie wĩtĩkio akiwa ameshika imani na atarĩ mũthahu. kama hana najisika. Ũhoro-inĩ ũcio rĩ, Katika hayo kwĩrĩtwo njarie ndĩ mũthuri ũrĩa makoretwo matũranĩtie hamwe nake, ilikuwa ameongea mzee ambaye alikuwa amedumu na yeye, ndute ũira wake, nitoa ushuhuda wake, onakorwo ti mĩaka mĩingĩ mũno tũikarĩte nake hata rĩ, ikawa sio miaka mingi tumekaa na no yeye, mahinda marĩa atũkorire rĩ, lakini wakati alitukuta akoretwo ahana ũguo amekuwa na kaa ya jinsi thĩinĩ wa ile wĩtĩkio. katika imani. Ũguo kuga ũguo, Nitasema hivyo, bona chairman ndigũthiĩ mũno sitaendelea sana, nginya hau, na nĩtũkenete nĩ ũndũ wanyu mũno na tumefurahi sana kwa sababu nyinyi ũhoro-inĩ wa ũrĩa twagwatanĩire ũhoro ũyũ, onakorwo nĩ twacokerio ngatho, ingawa tumeshukuru, lakini ona niĩ ndingĩaga gũcokia ngatho, siwezi kuwa shukrani na makĩria ningĩ nĩ ũndũ ona wa gĩikaro gĩkĩ, na zaidi kwa sababu ya hiki kikao, tondũ thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa twabangaga ũhoro ũyũ rĩ, kwa sababu tukapokuwa tupanga haya maneno, ithuĩ twabangaga kũhurũkia mwarĩ wa ithe witũ mwena wa Limuru, tulikuwa tunapanga kumbuza dada yetu pale, no mahinda marĩa twaranĩirie na family, lakini tulipoongea na familia ĩgĩtwĩra atĩ tũtige kũhurũkia mwarĩ wa ithe witũ, wakatuambia tusumbuzike dada yetu pale ya Limuru, gũkũ mũciĩ, tuje hapa nyumbani, na nĩ mũkoretwo tũkĩwasiliana wega, tumekuwa tunawasiliana na vyema, kamĩtĩ ya kũrĩa, tulikuwa na kamati ya huko, na gũkũ nakuo no ndaiguire nĩ kũrarĩ na kamĩtĩ, na bado kulikuwa na kamati nĩwe ĩkoretwo ĩthondekete ũhoro wa hema ĩno, ilikuwa itekeleza hali ya hema, ona ningĩ gũtũnyita ũgeni, hata tena kutukaribisha. ona riko no rĩratoga, Naona huko jikoni ũhoro wa mathiko nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ kwa sababu mũno, sisi huwa na nĩ uzito ũkoragwo mwingi, na ngarama nene mũno, huwa na gharama sana. ũhoro-inĩ wa gũteithania, Katika hali ya kusaidiana mũndũ no aremwo. mtu anaweza shindwa. Ũguo nĩ njoketie ngatho mũno, Kwa hivyo tunashukuru na sana, makĩria oro nĩ kanitha oro rĩngĩ, na zaidi kwa kanisa tena, hata kama ũhoro-inĩ shukrani wa kwĩruta gũka gũtũmĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio, katika hali ya kujitoa na kuja kutufariji, nĩmwĩrutĩte na njĩra nene, umejitoa kwa hali kwa maũndũ-inĩ sana maingĩ Ngai witũ aromũrathima. katika mingi. Mungu na wabariki.